Gĩcunjĩ kĩa 40 nginya kĩa 60 harĩ igana kĩa magetha nĩ gĩthũkaga thĩ yothe, ũndũ ũrĩa ũrehaga hathara kũrĩ mũrĩmi. Ngwatanĩro ya endia a mboga na matunda ĩgĩtabania gĩthomo kũrĩ arĩmi ũrĩa mangĩmenyerera magetha mao. Akĩaria mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Embu, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ĩno Okisegere Ojipat augĩte arĩmi mangĩmenyera magetha mao no gũteithĩrĩria kũnyihanyihia thĩna wa irio bũrũri-inĩ. We lose globally between 40 to 60% of fruits and vegetables, which is a huge loss. We're losing approximately a third of the food that we produce. A third of that is able to feed billions of people globally. Mwena-inĩ wake abithaa wa ngirigaca bengi-inĩ ya Absa Daniel Munyambu augĩte nĩ mekũnyitanĩra na arĩmi mũtaratara-inĩ wao wa kũmethera thoko ya magetha mao nĩguo kũnyihanyihia hathara. The other thing is about access to markets, and that's why we look for partners and partnerships like Fresh Produce Consortium that helps the farmers to source for markets both domestically and in the international market, and to ensure that none of the produce that we get goes to waste. We're encouraging value addition, we're encouraging processing, we're encouraging proper cold chain management, we're encouraging proper management at every level and ensure that sufficient technologies are deployed. Arĩmi nĩ makenire gĩthomo gĩkĩ magĩtũgĩria ngwatanĩro ya FPC hamwe na bengi ya Absa nĩ gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Yauka kavinda kega muno nundu riu nende ngandamia irara nende makondo vya riu turakethire kwa maukite kura ringe na nende riu tweterere magembe marae. Koguo kithomo gĩkĩ nĩ kiega nĩ tukuthie riu kwivanga wega nĩguo tutigate maciaro metu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.